niyaniriire rari na uhonio munene kuri Wanjiku na muhuri biashara wa kirathi gĩa thĩ, kuona riu bengi nene kugerera kamiti ya kuramata mitaratara ya kimbeca ya MPC ni kinyanire itua ria bengi ciothe gukorwo igithio na mbere na kuheana ngombo hatari gukiria gicunji gĩa 13 otorereka kwa ihinda-ini riri. Kuhitukira ndumiriri kuri nyumba cia Mohoro ni ati ndoto nene kumana na garama ya muturire gukorwo itambatirite muno gukira ithimi iria njagiru gatagati-ini ka mweri wa gatatu na mwaka uyu. Ona kuhana uguo garama ya muturire ni yongererekete na gicunji gĩa 2.2 mweri-ini wa kana na gukinyaniria gicunji kĩa 3.6 gukiringithanio na gicunji kĩa 4.4 ndeto iria iritanitio na gucererwo kwa mbura ya kimera ya njahi. Ciringi ya Kenya onayo nionekanite gukorwo ihandite wega ikiringithanio na mbeca ingi ta dola, undu uria ugiritanitio na gukundera kwa mathenya ma utonga wa bururi na gicunji kĩa 4.5 kumana na wendia wa indo kwa uingi nja ya bururi ta macani, kahua, mboga na matunda. Uheani wa ngombo naguo ni ukirite na gicunji kĩa 4.9 mweri-ini wa itatu ukiringithanio na gicunji kĩa 4.3 mweri-ini wa kana mwaka muthiru. Inde ona gutari ogwo ngombo iria itatekete kurihika nacio ni ciongererekete nginya gukinyaniria gicunji kĩa 12.9 mweri-ini wa kana ukiringithanio na gicunji kĩa 12.8 mweri-ini wa keri mwaka-ini uyu turi. Uhoro-ini ungi nake mucirithania Maureen Onyango kuma igoti nene ria Milimani guku Nairobi niendekithirie macira maria magotheketwo igoti-ini ni ikundi itiganite ikiregana na riendekithia ria thirikari ria kurenga aruti wira igoti ria nyumba na gicunji kĩa 1.5 makorwo makinyitithanio na magakorwo magithikirirwo hamwe tariki 10 mweri turorete wa gatandatu. Cira uyu uhanditwo igoti-ini ni ngwataniro ya andikani ya FKE igitetia mwerekera ucio wa thirikari na kuga ndukoretwo ugitwarithio na mbere kuhitukira njira iria njagiriru cia kiwatho. The parties there too will have to decide whether they want the matters to be heard separately in the High Court or they wish to move the High Court to have them transferred to this court for consideration with the petitions in this court. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njeta Waitherero wa Kamau.